na hatukite kuga na mwalimu ado all the ma contextualize the message. Separation is allowed if living together is impossible. Mam ka tutaithie mwiretu though no to kwaliria ono yorauga iko ine mwaka omwe no the mother-in-law newe we mwiretu ri aremirwo ni guikara tondu mother-in-law no rathana no roria ni mureire ukahurirwo nginya ukoragio ka wina burana na we gwaku nyumba. My Cam Lucy, I divorced this year on May, was pregnant by then. I gave birth last month. He got violent. Violence, and left. My baby had complications. He never came to see the kid in the hospital. I'm home now. We are communicating, but he's not financially supportive. Alikuwa ananiambia anataka kukuja kama mom hayuko. In short, akiwa amejificha. I don't know what to do. I really want my home back. Wili tu niareda gwake, niareda gucokia mucio wake, marahikanitie gwa kaida ka miaka ena. Niwe karusi tondu ni muraikaranitie ihinda ria miaka ena na gatagati-ini kau kuria maundu maria urakiririirie no ri kiria ndaigua kiria kiraitire na ndumo ni gukihurwo wahurwo uracoka urora no ragia mwana urainuka mucii na riu ri ogwo wandika ri ndiraigua ta he handu murera na ni mukwamba kwaririria kiria gia thire na mbere na koguo ri ninge kwira ndukagwe mutego-ini wa gwitikira ogwo mwana kiaroka kahora akunyemereire mamu wanyu atariho uhoro uyu utaririirio na mugacoka mugathie counseling tondu niwe kumuteithia mumenye ona bare no kiambiriria kiayo ri niki gitumi kia arege kurora mwana na ni wake ri niki kiratuma akwende ri we mucii kwanyu inye airetu na anake itu footing right from the beginning kiria giacatumire mucemanie ri ni uriganeirwo wendaire Ruciki na we Ruci wendaire muthuri waku ki nima wena values tondu ndwagirwo ni kuhurwo na ni twathomerwo ni bishop uhoro wa guikarania na haria harema no tondu urenda mucii waku ri kiambiririe on the right footing now tondu ni kianjo kieru there's already a break. Yeah, already. Koguo ni kianjo kieru na nikio ukuvatara miario kumutara kumuonithia na magwo ni gwaka mucii wanyu na niguo mahitie macio marahire ho bereri matikai gucokerwo ringi na niguo ona mwemenye kiria kiratumite kukinye hau hara murakinyite then agikorwo mwambiriirie he kiuria gikuritio ni tukuria wendo Bishop ni aiga wega muno urehe ikumi ciaku na nie ndehe ngiri yakwa tuhige metha-ini turanie ucio niguo wendo na tuga wendo ti feelings wendo is ni action the practical aspect ya uikarania kwanyu kuu niko gutuma mumenye ni mwendaine wendo ti ke feeling ke uiguaga na rucio ni gikehera wendo ni gukiriririo kiragiriria wendo ni uiguanagira tha wendo wi maundu maingi muno tutahota kwambiriria kumaiga haha no wendo ri nikio kihumo gigutuma we urehe ngiri yaku na nie ndehe ikumi ciakwa twi unity imwe tuhote kwaraniria ni tuonio rwimbo rwa kuga ni maheni macio nimo maramunina tondu you start on the wrong premise ati ni uhenirie na wathi maheni macio mwatara kwe muciari koguo inyue nyewe you are not honest with each other na ni wetikira gutwarwo na ni wangania no kiria githiini wakwa ri ko ni njohi no irirurumuka bangi no irirurumuka ne kururumuka mwe thiini wa kihiko kianyu na mutiri na muthingi uria wagiriire na koguo twambiriirie na kuga mwambe mundu emenye na haria twatereire ikinyari twiyurie niki giathire na mbere mucii wambiriirie kura atia ni kwaga guikara thi kwaraniria muciari na mwana wake kana we wi mwana wa mwana keri kirege what's the driving force ona we mutumia what's the driving force ya gutuma wende mucii and niki uracaria thiini wa kihiko kiu it has to be clear it has to be very clear tondu angikorwo uranyendeire uria hana ri rucio ni ngukura rucio no guthie guthwo ni ngari na nyonje no ukunyenda ni ngukwenda wewe muthuri wako ngithie maundu macio mekike angiko gutingihoteke koguo ri then twambe kumenya that na commitment area strong enough ya ko withstand magerio maria mangikorwo thiini wa kihiko
tugire kwaga kwaranĩria it's a learned behavior you can unlearn no uko unlearn na ku understand na guthomithio koguo mucario teithio Nenda turikie no ni kumwihoya muno Wednesday next week tukio haha niguo tuingire tutinaingira uhoro wa in-laws tutinaingira uhoro wa ciana kwi mundu oingire keiko-ini endaga ciana nyingi riu matire kana mariona kamwe eguthingithia atia keiko giki tutinari uhoro nginya wa kindu gigwitwo na gikuo keiko-ini giki uguthingithia atia uhoro uyu tutinari uhoro wa kindu gigwitwo sex thini wa keiko giki giguko githingithia atia uhoro uyu no Beatrice no aririe uhoro wa arata ni ati dauma kuria dauma arata aria ndinao mararia o uria ena kairetu kange handu araria o uria ena kampango kange handu nie na nie ri iko affect atia die kihiko-ini giakwa itondu you are the company you keep. Yes. Iko affect atia kihiko giakwa ku ma no maundu maria ngwiciria tugiuka Wednesday tukenyinge to dive into tondu ni turari horo wa counseling kwina hiko nyingi muno cia kamwiste andu maracemania magoka makanje guikarania hatire mundu mariirie nginya aciari yao tugwikate tukirikia bishop ukiuga kwa heri tukirikia tukiuga Ngai agituhe mweka wa guka guthi na mbere hindi yo nguona ta tukario horo wa responsibilities na hey values iria tutekurikia values icio turikie tucoke riu tukiarie horo wa responsibilities cia the husband and the wives negetha mundu amenye akihikania kana hika responsibilities iria ciagirwo kuiguithanirio na ngai gukira na document ya explicit no gekiuge ona horo wa in-laws no ukukenda gukiario na ngai atuteithie tuke na content ya kuigana tuteithie andu aitu tondu andu aitu matuikire akura ngirikia ni undu wa gwitua ta moi na makagwa moko-ini mandu matuaga ni moi riu Beatrice akiuga andu mathie gwi counselor ni tukwenda gwika analysis ya who are the counselors, Christian counselors tondu andu aingi magwa moko-ini maihiko magathie kwi counseling psychology. Psychology deals with the mind, it doesn't deal with the heart, but biblical counseling deals with the mind and the heart. So you need both. We need both. Negetha mundu tondu Christian psychology counseling psychology ndiri handu a reference ya Bible na Bible niyo yaragia uhoro wa humanity, no any other book that would speak about humanity. So people get lost in human wisdom other than the spiritual wisdom. Riu ni tukwenda kuona uria tungiteithia andu how to manage their spirituality. Na ni thengio ni ndu agutwita na no watwita hindi ngine mundu ungenda kuona mbere ya Wednesday o ina kaundu kahiyo agikuona ko na agikuona ate ni ngoragwo ndithika ranaga Bible School, Continental School of Theology, na mundu no akenyone thiini wa YouTube Bishop Dr. David Joroge Evans, na ni ranaga kanitha kana makanitha metagwo Christian Life Church. Ninie president wa Christian Life Church na director wa Bible College. Tuthomithagia courses kuma certificate nginya PhD, ndio mwe wa the principal instructors hamwe na alimu wangi Dr. Mwaneki na Isaac na mundu gwitwo Stanley, tugithomithia andu Bible theology to the highest level and Christian counseling. Na jagane murutwo ko no akimure horo cio ya muno oguo turi ha turera na bishop no ngiengia tuthome na by the notes iria uheaga ni sheaga. Thank you. Ni sheaga andu makendete muno asante sana no gutuma ni jitu asemania muthenya wa Wednesday tukiariria tugithie na mbere na kwariria ma tujuge hindi ira ndari haha kaidini ukijetekerie ni ndumite content ira twari nayo kuri andu 831 o email ni ria maho I've sent to 831 people, so
university yaku ikire na aruto ingi aruto ni ingi na email ogenda ni davidjoroge35@yahoo.com davidjoroge35@yahoo.com no kugia na horo wothe ono ngenda nginya maya twaririo muthi no kugia namo tukirikia Beatrice ingenda kuga kihiko ni kiega no ni kirutagirwo wira na guti undu mwega wikaga. You have to be committed. You have to know what you want and to work towards it. Tondu ungiaga kurimira ona mugunda twahanda mbembe tungiaga kurimira ni kura ciura imeragirwo ni ria rika overwhelm mbembe icio ikora. Koguo kihiko ni kuhanda tuhandaga mbegu ya wendo tugacokaniriria tukanyitana tugathie rugendo twi hamwe. Kwi meikoroko na kwi miambato no ti meritu angikorwo andu ni mekwenda ku work through maundu maria mothe mekuona me kihiko-ini kiu. Na koguo ri ni wega hindi o waiga ni tugacoka maundu macio mothe waiga tumariririe ni tondu guti mundu wagwo ni gukorwo akitihio ri ungi na ni twiragwo thondi ku ici gugituikaga nginyagia ona atumia ni mahuraga thuri na athuri ni mahuraga atumia no baratio anja tondu maundu angikorwo na ndeithia kumenya kiria giatuma urakare nginya ukinye kuhura ona rucio no mathina no ugoka. Koguo one thing to establish communication na communication ekuoka na ku understand we mwenyewe. Koguo twina uigerereki wewe muthuri na wewe mutumia kwamba gucoka muturire-ini waku we uria who am I kiuria kiu ni very very important tondu who am I tiretwa riaku we nario no kwi maundu maria makufomete we that you can hold them dear na uge these are the ones that define me and koguo we menyari ni ukuhota gukorwo wina kindu ungiheana kwi mundu ucio ungi tondu a marriage is about give and take. And so ono cio ungi nake we mutumia wa mundu ucio ona ni ugagwo ni kwiyuria who am I na tiretwa riaku and you are not tatigwa we mutumia because that is normal. No, besides those two, who are you? What are your values? What do you hold dear to yourself? Tondu maundu macio wacokaniriria ri ni megutuma umenye foundation ya kihiko giaku foundation ni uri urenda gwika na niguo tuhote kuga ni turathura uria Bishop abire na kuga ati ntagwo ni gukorwo tugithura turathura no menyo tirathura na kurigwo na njokerie mwanake ucio wanjuria woria kiuria tondu turacemania riu twina microwave generation na wendo wa microwave ri I would just go back and say it's a choice you are making. Ni guthura urathura gukorwo wi hau ni gucemania na muiretu ucio no gacira kau waiga kahuthu ga gucemania karumu kau ri kario muhaka uthie ho niguo unyitwo wirwo ni ndirageire nda na koguo ni tukuhikania coka bara nginyo wiyurie kikira ndengerio guo ri niki tondu there is something that is informing you na koguo microwave niwe wagwatia angikorwo wi hau thiini ri bear the consequences angikorwo ndukwenda ri coka na thutha. Santi mundu ngenda kuona okay sawa nitukaheana email next time. Igalo nyingi muno etagwo Beatrice Wairore, counseling psychologist, St Paul's University, nikuo athomithagia na ndagitari Bishop Evans Njoroge ni otuma nao nitwako nao Wednesday athia goto rehera ciuria cianyu nyandikira ona inbox yakwa ona email yake ajia kunyandikira ni gokorwo nitugakorwo tugicicokia muthenya ucio na ni uhoro munene muno tondu ona iria ciothe drona haha nitukugeria tugacithoma ona muthenya ucio ndungigwa maundu maya kuma kundu kungitiga thiini wa Kimuri University guku nikuo uhoro ukoragwo uri tell a friend to tell a friend. Muhoini tukorwo twina mundu gwitwo JM Waiganjo ni umwe wa commissioners a IPOA tukiaririria maundu maria makoretwo magithie kuo kwina extrajudicial killings kana uragani uria urerikana borithi makoretwo makiuraga andu ni tukurania nginya aria matwaritwo magoti-ini ri nginya na haha ni atia IPOA
ireka gukorwo ikirwirira ihoto cia andu aya eri Muvorithi na onaya ngi kuratuka mono kogo hoine omuthe thiini wa tabarira ya Drumeni twi haria twi na Wangeci ni tuko twi na Muthuriti JM Iganjo niwe commissioner wa IPOA kumanagira hau no tucoka tucemanie na hwaini thiini wa 98.9 Inooro FM mucie wotugino tana turakinya miaka mugwanja umuthe twita Inooro TV na twacokeria Ngai ngatho muno Prime Minister wa Spain guku thiini wa bururi kaida atari kunene ni tuko tukigwa kuma kuria thigira wa iregi ni tuko tukianiria na andikitwa mohoro kuma mwena ucio no tutanakinya hau mutindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime ndimutware mwekwe nginya kundu kwi mundu gwitwo CNN Jabi no akigwo horo cio ni buthoyo maundu mara nderutite na Kimure University ri ndoria kigerio gigekwo ri tondu ndiramenya ngako the top student kigerio ni giguka no ndika no igua ati aire tu thiko ici matiraruga ta manyina maranyua ta maithe oi no hau angane macambio ataro kama ile tu anyitite muturiro aruta ndo thina wa cukuru ino ngina ni gicambio cukuru ino kerakia ni kanani cukuru yagituika ni kwaneka nari andu ni megwithoma kweli sitago practical examples asante sana niwe wikuo tutwale matura thank you muno mundu gwitwo Mike Jenga maya ni mohoro maitu ma Inooro tha ithano ni tutagwo Jabi wa Jau na tukiambiriria ni ati minister ikomi a thirikari ya Murang'a ni maratanywo kwihitithio umuthi riria rikinya ria mbere kumahotithia kwambiriria kuruta wira wao tunyitane na Victor Kinothia ari kuria mwena wa Murang'a tumenyithio ria guikaire Victor Kinothia Thengio muno Jabi ni motoguo wauga ni ati ministers 10 aria marathurirwo ni governor Irungu Kang'ata na maratuika aguthurimwo kuria bunge-ini ya county ya Murang'a ni mahitukitio ni bunge na kiria gitanyitwo miaraho ya umuthi ni ati niguo megukorwo makihitithio nigetha makorwo makiingira wabici na makorwo makiruta wira ngwenda tunyitanire na abitha uria rugamirire giturwa kia mwandiki wa thirikari ya county na uria gukorwo agitongoria mihang'o eno wambiririe na ritwa ria kuotwire mihang'o eno mufangite kana mutanyite kumitwarithia na mbere na njira hana atia Thengio Victor wa mbere ndi gucokia ngatho njitagwo Bernard ni acting county secretary na njuge otoguo auga muthenya wa umuthi ni tura expect swearing in kana kunywa kwa muma kwa andu aria twitaga na githungu county executive committee members aria moikaine ta mawaziri a county aria marikitie ko appointwo ni governor na governor ama appoint ashokaga gatwara maritwa macio bunge kama hetokia na riu currently as we speak andu acio county ministers ni mahetoketio ni bunge ya county ya Murang'a na kwoguo muthenya wa umuthi ni kumahe oath of office nigetha mambiririe wira na wira ukoragwo uri guteithiriria governor ko implement kana ko implement kioneki kiria ahete andu a Murang'a aria mamucagurite so tukwambiriria event yo thaa 8 muthenya wa umuthi iria ego preside kana iria gutongorio ni chief magistrate wa guku igoti ria Murang'a. Thank you Victor. Ni njui hahana ni tuguthie na mbere na kumenyithia mwirori wa Inooro TV uria mihang'o yo gikorwo gitwarithio na mbere no riu ngwenda tunyitanire na amwe a ministers aria megukorwo makinyua muma mathaini ma miaraho toguo twataririo ngwenda twambiririe na minister kana CC uria ukurugamirira mbeu njithi wambiririe na ritwa riaku utwire ni maundu mariku mubangite kana thirikari ya county ibangite gutigirira ni arumbuia andu ethi no gitwire ni minister ari kwange mwinao ni wega muno bona Victor yithagwo no agacuca wa gacanja gutu ni kore sub county ya Mathioya ni umwe wa ma minister mara macaguritwo ni his excellency governor Irungu Kang'ata ku county ya Murang'a kumutithiriria ati one ati icio neki ciake na mundu marereire wanjiko wa ku gitu county ya Murang'a ni mahinga ma minister twina mo 10 na ha tuna minister witagwo Faith wa kure Maragwa minister wa githomo na coge makiro withini no mibango ya magibanga nega tukembiriria thainya twambiriria hamwe ndagitari Irungu Kang'ata ni mibango meingi muno county ya Murang'a ege mbeu njithi kwambiriria uhoro wa mibira uhoro wa kindu gitagwo youth empowerment uhoro wa unduire tondu we department yakwa ira yakinjirie ndimunyitirire uhoro wa gutikirira ati maundu ma andu aria kuru na andu aria mena mawathe ni manyitirirwo ena cio neki nyingi muno tuko twithima matura-ini
na ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nigetha tukorwo tukinyitirira andu acio othe na nigetha kĩonekia gĩkorwo gĩkĩhinga. Asante. Thengio nĩ ũndũ wa mohoro marĩa mekũrũmĩrĩra nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na minister ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo no ngwenda mũtumia ũmwe arũgamĩrĩre mũingĩ wa Mũrang'a wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku nĩ matanya marĩkũ mwĩnamo na thirikari ya ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata na njĩra nguhĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Nyambura wa Njenga na ndĩ mũikari wa Mũrang'a na twĩna mwĩhoko atĩ gavana witũ Dr. Irũngũ Kang'ata nĩ egũtwĩkĩra maũndũ marĩa mothe atwĩrĩire and especially gũtũhingĩria ũhoro wa thibitarĩ nigetha andũ aitũ magathondekagwo hatarĩ na thĩna. Ndawa nĩ atũreheire na tũgakena na tũkauga turehoka atĩ mīciī maapishwa ũmũthĩ wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere na tũcokie ngatho. Thengio mũno Njambi wa Njaũ ngwĩciria no aigua ũrĩa maũndũ maikaire na mĩhang'o no yo ĩrathiĩ na mbere nigetha igĩkinya thaa icio thaa 8 maũndũ mothe makorwo makĩrĩkĩrĩra na mĩhang'o ĩno yambĩrĩrie na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ kaunti ya Mũrang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia ngũcokeria mwaro. Thengio mũno mũndũ ũgĩtwo Victor Kĩnuthia riboti ĩyo nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmĩamũkĩra na njĩra ndaya ona mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 5 tucemanie thaa 7. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.